na mutina tuhe man kush okomera hi arago hana tia kigero Njĩtagwo Pastor Paul Kuria. Mandĩ mũhonoku. Na nĩ nyendete Mwathani. Na Karango nĩ mũrata wakwa. Ũyũ nĩ mũrata wakwa ũyũ. Na ndĩ Karango nĩ wahĩtithia. Watũma ndembao. Kĩengei o ta ũrĩa wĩrirwo nĩ mũtumia mũrata wakwa harĩa wĩtagwo wa Mũratha. Join us. Gatukuonera ciana itarĩ ithe na nyina cikaraga. Na tũrĩaga na tũkanyua na tũgaikara wega tũkehumba. Ti kũnyua ũguo wa Karango manyuaga. Kũnyua wega indo njega. Karango Mpia thina niĩ ti nĩ njugire twĩrirwo tũikarĩte harĩa. Inyuothe nĩ mũiguire Karango nĩ manyuaga. Basi rĩu niĩ ndinyuaga no nĩ ndĩrakorire kĩrori kĩa njohi kĩgwĩte harĩa tũgĩthiĩ kũringa harĩa Blue Spring kiumĩte gwa Tusker. Kĩragũire ta harĩa kĩ mbere yakwa mathandũkũ mothe maroima. Na Bishop wohoere ndĩrakuire mathandũkũ 12 no ndĩrathi ndĩrendia. Thank you so much man Kush, tunakupenda sana. Na no waruta ngiri 5. Thank you, nĩ ũrĩ mbeca rĩu ma andũ acio mũrona ngĩtanĩra